Maya nimo marokire gutunga Miguna Miguna. Urari umwe wa athagania a mambura ma kwihitithia mutongoria wa ngwataniro ya Nasa Raila Odinga Keeri kiumia giki. Borithi kuma ruhonge rwa mwanya mahithukira mucii gwake mwena wa Runda riria marateire nyina. Itanya inene ari guikia ngono jenuru wa gikundi kiregani kia NRM. Uria uratangathire muthenya wa ira ati we ndaretigira kunyitwo ni kunyita itemi kwihitithia Raila. We are not hiding. We are responsible. They are looking for the text of the oath. It is all over the social media. I commissioned the oath as a barrister and solicitor, as a commissioner for oaths, as an advocate of the High Court of Kenya. And I have no apologies to make. That's why I went to school, that's why I was licensed, that's why I practice law. Correct. So if you want to take me to court for doing my job, come baby, come. Hindi ya mihang'o ĩno borithi mahinyĩrĩrio kũhũthĩra nduthoki kũhingũra mĩrango ya nyũmba yake thutha wake kũrega kũmahingũrĩra ta ũrĩa gwathĩtwo na gũtiga hathara nene mũciĩ-inĩ wake. Ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũrauga atĩ Miguna ahota kũhingũrĩrwo thitango ĩringaine na cia mũmbunge wa Rwara TJ Kajwang cia kwihitithia Raila Odinga ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Na umuthi ari muthenya wa Juma, Miguna ahota guikara hingĩrĩtwo nginyagia Jumatatu kiumia twerekeire. Orĩrĩ Raila Odinga atanyitwo kuheana mwerekera thutha wa kwihitithio. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.